maundu mangĩ matiganĩte tũkĩrĩkĩria tabarĩra ya mũthenya wa mũthenya twarĩrĩria maundu megiĩ ũhoro wa ũnyui wa njohi harĩ andũ ethĩ nĩ maranyua njohi mũno ugakora andũ ethĩ wakora nginya itũra nginya kũrĩ guothe kũrĩ andũ nĩ manyuire njohi nginya ekagia tondũ rĩrĩrwo nĩ mwanake ũngĩ atĩ brother yake mutumia wake ahũra nabe kũrĩ andũ mahũthagĩra nabe ahũra nabe kande ĩyo yũkaga ĩkoya ĩgathiĩ ĩkendia ĩgacoka ĩgathiĩ ĩkanyua njohi mbeca icio ciothe ũkoraga mutumia onake endaga kũgĩa na mũciĩ ĩgacoka ĩgathiĩ ĩkanyua njohi mbeca icio ciothe ũkoraga mutumia onake endaga kũgĩa na mũciĩ ũkoraga mũciĩ ũcio ndũngĩrũgama tondũ mwanake ũcio kĩrĩa gĩothe aroya na ngeyũria ikombe cia raia cia nyina gambuti cia raia cia nyina maũndũ ma mothe raia no cio ũgũraga ikombe icio ramendagia njohi cia ibango nĩ mũhĩtagĩria mĩciĩ mĩingĩ no reke tũtarwo maũndũ macio megiĩ ũhoro wa mĩciĩ na twĩna mũtarani wĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ ogwitwo Professor Ndung'u wa Ikenye. Professor Ndung'u wa Ikenye ni wakuma kule kundu gwitagwo Gatundu North. Gatundu North ha Professor. Yeah, thank you very much. Nyambe ngeithie andu aria matwiroreire bururi-ini wothe na muno makiria andu akuria gwitu Gatundu North. Gatundu North neo constituency area ĩ mwisho utanaringa Murang'a. Kugo tuhakanitio ni ruwi rwa Chania na Murang'a. Ru ni ruwi ruria ruhakanitio iguaga rwi siasa nginya aguka nginya Thika ithuĩ nĩ ithuĩ tugatigĩrwo Gacania atigĩrwo Gacania kũu gwitũ nĩ kuo gwitũ nyumĩte itũra rĩtagwo Ndiko Ndiko ĩgatagati ga Kanyoni na Gakoe ndahona wega mũno hau gatagati Kanyoni primary hau ĩtagwo Ndiko. Karibu sana na ndakena mũno nĩ gũkuona na makĩria tukĩarĩrĩria maũndũ marĩa megũteithia matũra maitũ na kũrĩa umĩte ku Gatundu North na ndaigua na nĩwĩrĩga kuga hati nĩ ũrĩa ndarĩmwe gũthi kwarĩria andũ a Gatundu North no mere ũrĩa ũrenda nao ĩtihega hau nĩ ũrĩa marĩria no ndĩrathiĩ na mbere ngĩmaragĩria to ũhoro ũcio rĩu ũragweta wa njohi nĩ ndĩramarĩria mũno nĩguo tondũ maũndũ nĩ merĩ twĩcirie ũrĩa tũngĩka ithuĩ andũ a Gatundu North na ũrĩa tũngĩka na MCA na governor na women rep na nginya MP ni tondu thina ucio ni ututhinĩtie thina wa njohi gwitũ ni ututhinĩtie ta rĩu he mwanake weitire muthenya wa Jumatatu kiumia gĩkĩ na mwanake ucio aumĩte njohi-inĩ ni egũthikwo muthenya wa ũmũthĩ na ni ũndũ wa njohi ndegwe rugagirwo rũĩ-inĩ rũu rwa Makwa na kũgwĩtagwo Makwa gũkũndĩtagwo Makwa Makwa nĩ taũni haha Kĩanda ũrorete gũka riu Gatũkũyũ area ĩyo nĩ Karimino rũĩ rũu nĩruo rwĩtagwo Karimino ngurumo ĩyo nĩwe ĩrugagĩrwo njohi na thĩna wa njohi gwitũ nĩ ũthũkĩtie mĩciĩ mĩingĩ mũno andũ aitũ nĩ mathĩnĩkĩte tondũ rĩragwo nĩ mwanake ũngĩ atĩ brother yake mutumia nĩ hikanĩtie mutumia yake agathiĩ agakĩrĩmia kĩbarũa na kũu tondũ ehota kũgũra ndaipa akagũra nabe cia mwana nabe cia mwana icio mutumia ahũra acianĩka nĩgetha athiĩ kĩbarũa rĩ mwanake ũyũ agoka agacururia agathiĩ akendia nĩgetha one mbia cia kũnyua ikombe nĩ horo wĩna kĩeha mũno na aciringira marakwĩrorera Professor mena kĩeha mũno amwe marorete nginya cukari marora mũri ũrĩa hana tatwĩre nĩkĩ kĩratũma andũ maingĩre tondũ wĩ Professor wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũtarani nĩkĩ kĩratũma anake maingĩre njohi-inĩ ũngĩrora niĩ njugaga kũrĩ maũndũ twĩtaga maũndũ maingĩ kĩambĩrĩria-inĩ magathũka gatagatĩ-inĩ magathũka mũico biũ magathũkia biũ rĩu tũraria ũhoro wa maũndũ marũmanĩrĩire kahinda karaihu na rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ mathũkĩte na niĩ ndĩroiga ta njohi na mwana nĩ wega tũkamenyaga njohi ĩtuĩkaga mũrimũ andũ monaga tarĩ o kwambĩrĩria mũndũ arambĩrĩria no njohi ĩtuĩkaga mũrimũ na kĩrĩa gĩtũma ĩtuĩke mũrimũ rĩ mũndũ agakuona thabarĩ ũrĩa ĩngĩhuana rĩ tondũ mũndũ onaga ũmũthĩ na rũciũ noke nĩgetha ũgĩe na kĩrĩgĩrĩro ũngĩaga kuona ũmũthĩ na rũciũ noke rĩ rĩu mũndũ agaga kĩrĩgĩrĩro ageciria atĩrĩrĩ nĩ ngwenda kũgera gacĩra gaka gakũhonia thĩna ũyũ wakwa na kĩrĩa gĩkũhonia nĩ njohi kana nĩ ndawa icio cia kũrebia mũndũ ũcio agathiĩ arikĩrĩte rĩu no aigua ũcio nĩ kwĩyũraga arĩa wagire harĩ ũngĩ ũiga ũcio aroya nape akendia ũngĩ arathiĩ akoya thiburia agathiĩ akoya nguo cia ithe na nyina agathiĩ akendia ona ndakarĩte ũrĩa ndakaraga kaingĩ nĩ arĩa magũraga indo icio rĩ ĩtondũ nĩ ũramenya mũndũ ũyũ nĩ gũthira arathiĩ gũthira nawe kana nĩ thani ya mamu wa waiya kana nĩ gĩkombe wagũra nĩki andũ aitũ magũraga indo ta icio ciake
ucio nĩ thĩna ũmwe na nĩ tũrĩ aria ũhoro waguo mũthenya ũngĩ ũmũthĩ ndĩreciria ũhoro wa njohi na njĩra igĩrĩ nĩma nĩ ithũkĩtie mũndũ ikamũthũkia meciria igathiĩ igathũkia mũciĩ wake kona mũndũ ũrarĩ na mũciĩ nĩ wathũka kũndũ kũrarĩ na mwerekera gũtirĩ ucio nĩ ũndũ ũmwe na nĩkĩ tondũ rĩrĩ maica maitũ nĩ tũiguaga kwenda kũndũ kĩna cama nĩkĩ gĩtũma na njohi ciguo ciĩ ndũrũ nĩ kĩndũ kĩrũrũ mũno no aranyua rĩu mũndũ ambaga gũthũka meciria njohi nĩgetha ĩtuĩke mũrimũ rĩ ambaga gũthũkia rĩera ĩno ya meciria ya igũrũ tondũ mũndũ ambaga kũgĩa na depression mũndũ anyuaga njohi kũhonia depression ya kwaga hope ya kũigua ndarĩ na mwĩhoko wa rũciũ na ndarĩ noke guo yambaga gũthũkia meciria na nĩgetha tũhonie mũrimũ ũcio kũrĩ njĩra igĩrĩ ihũthagĩrwo ya mbere nĩ gũthiĩ mũndũ atwarwo thibitarĩ aigwo thibitarĩ thikũ 48 akĩheo ndawa antidepressants nĩgetha kĩkunĩko gĩkĩ gĩkunĩkĩte meciria haha rĩ kĩhuanaga tarĩ mũndũ ona tarĩ kĩnundu kĩgĩaga ona ta kĩbii ona ũngĩhũrwo mbica to nĩ tũmahũraga mbica hĩndĩ na depression hĩndĩ na depression yo agĩaga na kĩnyamũ kĩhuana tarĩ kĩbii gĩgakunĩka meciria no mũhaka athiĩ aheo nĩ ndagĩtarĩ antidepressants thikũ 48 reke njoke thutha hĩndĩ no wĩna kĩbii gĩkĩ rĩ nĩ mũnaigua ruo kana mũndũ akorwo akĩigua atĩa tũgũkĩaga kuona hanene wahũtarĩ nĩ njohi ĩyo wanyotarĩ kĩbii kĩu gĩgakwĩra na rĩkorwo hihi wahorahoria nĩguo iguaga anake makiuga marenda kũhingũra roko rũcinĩ okay nikĩo ndĩmakoraga kũrĩa ngĩka research kũrĩa ndĩmakoraga mekũu shopping centers tene mũno mambe makĩgeria kweheria kĩbii kĩu koguo nĩ njohi yoka nayo ĩkahumbĩra kĩbii kana gĩkagatia rĩu rĩ njohi yoka rĩ ĩkwĩraga kĩbii kĩu gĩtirĩ ho ĩgakũhenia rĩu wanjĩrĩria kũingĩra raini ya kũhenagio nĩ indo na ũmenye ndarona wega rĩ nĩ wakĩigua thirĩ o ya napi athiĩ ya irio cia nyina athiĩ kĩndũ kũu mũciĩ rĩu koguo mũndũ ũcio agĩaga na kĩbii kĩu kĩa depression na koguo rehabilitation anĩkĩo ndĩrenda gũthurwo nĩ andũ a Gatũndũ no mũhaka tũgĩkorwo nĩ tũrenda kũgarũra bũrũri tondũ ti gwitũ o gwitũ Gatũndũ to gwitũ tũkĩrĩ na thĩna ngurumo ĩyo ndĩroiga ya kũu ya Karimĩnũ nĩ bũrũri ũyũ wothe ũthũkĩtio nĩ njohi koguo no mũhaka twĩcirie rehabilitation programs iria cigũkorwo cina hinya ikĩrutithio wĩra nĩ psychologists na mandagĩtarĩ psychiatrists andũ acio makaruta ona andũ aitũ amwe nĩ kuona tũmatwaraga Mathare nĩkuo tũmekagĩra rehabilitation na students ciakwa rĩu tũima gwitũ St Paul's ndamathomithia nginya harĩa ndamathomithia ndenda mathiĩ practical ndĩmatwaraga kũndũ ta Mathare kana mathibitarĩ-inĩ maya manene ma level 4 na level 5 tondũ mũrimũ wa njohi wenda gwĩkĩra nĩ mũrimũ mũnene na ũhũthĩragwo njĩra igĩrĩ ndakwĩra ĩmwe ĩno nĩno ya rehab na rehab policy ya bũrũri ũyũ nĩ kwenda kuongererwo mbeca na mbeca gĩtikagayagĩrwo parliament nĩkĩo ndĩrenda andũ aitũ mathure thiĩ parliament number 2 nĩ ndĩranjĩrĩirie kwaria na atungatĩri harĩ program ĩtagwo one day at a time atungatĩri mahingũre makanitha mao methe andũ arĩa maranyua njohi itũra rĩao twanjĩrĩrie kũmacokanĩrĩria one day at a time tũtikũnyua ũmũthĩ tũtikũnyua twathiĩ kanitha-inĩ tũkũnyua kĩ tondũ wanjĩrĩrie atĩrĩrĩ nĩgetha kũringana na nature nĩgetha handũ hoke kĩndũ no mwaka hakorwo he kĩrĩa kĩehera haha hanyuaga njohi rĩ hanyuaga njohi nĩ mũndũ anjĩrĩria kwĩyarĩria kuga atĩrĩrĩ njohi ĩno ndĩrandeithia ndĩandeithirie iyo ndĩnandeithia iyo rĩu rĩngĩ mwaka ũyũ wothe nyuĩte njohi na ndĩrĩ ũndũ wĩnjĩkĩire reke njikare o ũmũthĩ tu ndĩhoke Ngai ũmũthĩ anjikarie mathiĩ handũ macokanĩrĩre merane ũguo nĩguo tũkwenda ũmũthĩ tũtikũnyua
ndĩrera gatungatĩri mekwendwo mambĩrĩrie o kanitha. It's non-denominational. Program ĩno yambĩrĩirie kũrĩa Amerika na yambĩrĩirio nĩ mũtungatĩri ĩtagwo AA, Alcohol Anonymous Program. Alcohol Anonymous Program. Na andũ nĩ kwĩrirĩria meriragĩria makoiga nyamũ ĩno ndĩrĩ ũndũ ĩrĩ yandeithia, kaĩ Ngai ũtangĩndeithia tu o ũmũthĩ ndikanyue. Just today. Ningĩ rũciũ akaiga ihoya rĩu. Rũciũ rũcinĩ akoiga ihoya rĩu. Ũmũthĩ Ngai reke ndikanyue. Ũndeithie ũmũthĩ ndikamenyue. Aigua nĩra agacenjia njĩra tondũ njohi ĩ njĩra he harĩa mũndũ ageraga nĩgetha athiĩ acemanie nayo. Akoiga ũmũthĩ ndikũgera gacĩra gaka tondũ ũmũthĩ nĩ twĩkomitire twĩna ng'ania. Ndaigua ĩkĩnjarĩria njohi tondũ nĩ yaragĩria mũndũ rĩ akera mũndũ na rĩu ndĩ andũ othe mena thimũ akahũrĩra ũngĩ ũngĩ thimũ akamwĩra niĩ ndĩna nyota na nĩ ndĩraigua ta ngũthiĩ kũnyua. Akamwĩra ca tareke tũcemanie hana, magacemania hana, magathiĩ marĩ andũ acio erĩ makomanĩrĩria. Erĩ ĩko nĩ manyuaga na ĩrĩrĩ society ũrĩa ihana society ihana atĩrĩrĩ kaingĩ no nĩguo practical anake ani na makĩria andũ ethĩ mũndũ ona ciringi 30 kĩrĩa areciria kĩa mbere ona ti kũrĩa nĩ gũteng'era gacohi kau na ndiaria ũhoro wa njohi kĩrabu ndiaria ũhoro wa njohi wine and spirit kũndũ kũhetwo marũa ndiaria ũhoro wa kaka karanyuo na kamũnyore mũndũ ehithĩte gacoka gakoma mũtaro kana gacanga kaka karanyuĩrwo na hau twĩtaga kumi ona rĩu kau rĩ kau yani ona mbeca rĩ ona rĩciria rĩa kwamba gwĩciria atĩ no monane na mũndũ ũngĩ mathi maranĩria matige kũnyua mũthĩ rĩ na tegũkorwo mũndũ ndanyuaga njohi wiki aca mũndũ anyuaga njohi wiki. Ĩyo nĩyo principle number 2. Ndakwĩra principle number 1 nĩ commitment ndikũnyua ũmũthĩ. Principle number 2 nĩ ngũcenjia barabara ĩrĩa ngeraga ngathiĩ gũcemania na njohi. Number 3 nĩ tũkũnyitana na mũndũ tũnyuaga nake tũiguithanie nĩ tũgũtiga o mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo gũtirĩ mũndũ ũnyuaga njohi wiki. Ũngĩmarora ona na kũu gwitũ mathiaga marĩ erĩ kana marĩ atatũ kana marĩ ana. Uyu wonire ciringi 30 rĩ nĩ wogoragĩra aya angĩ othe tondũ aya angĩ no ũkorwo matinona matũranagia ũguo nĩo matũranagia ũmwe na ũrĩa ũngĩ. Rĩu andũ aya mangĩnyitana merani tũhoye Ngai ũmũthĩ tũtikanyue rũciũ rũcinĩ noguo makahoya Ngai mokĩre amateithie matikanyue mambe mathiĩ methe wĩra maumĩra wĩra rĩ kũgĩkorwo nĩ ũkuoneka rĩ kana wona waga kuoneka mũndũ aikare kwao mũciĩ maranagĩrie na ũrĩa ũngĩ na thimũ nigetha matikagere tũcira tũrĩa mageraga tondũ that is the next thing that will happen. Mũndũ nĩ ekuona ũyũ mũranyuaga nake ngoro nĩ ũragũkururia ũkanyue ũkona ũcio ti mũrata wakwa biũ. Tuke psychological tondũ nĩkĩo gĩthomeire maũndũ megiĩ ũhoro wa ũtarani nĩkĩ nĩkĩ kĩratũma andũ manyue njohi we wa mathuire no gĩka research yaku cia maranyua njohi nĩkĩ andũ makĩria andũ acio thĩ. Ndakwĩra namba ĩmwe njohi ĩkoragwo ĩ mũrimũ tondũ ĩrutaga wĩra wa mũndũ akagĩa na temporary solution the larger solution. Na nĩkĩo nĩ waigua mũndũ ũcio kwaragia ũhoro wa youth thĩinĩ wa bũrũri ũyũ andũ nĩ magire ũhoro wa rũciũ noke na matukũ atatũ makĩaga mwĩhoko. That is the first problem. Kwaga mwĩhoko ukaga kũgĩa na mwĩhoko na kĩongo na ukaga kũgĩa na mwĩhoko na ngoro. Ndakwĩri nĩ thomeire meciria na ngathomera ngoro. Maũndũ macio merĩ nĩmo thomeire na nĩmo mĩaka ĩyo yothe ndutĩte wĩra wa gũtungata bũrũri na gũtungata makanitha na gũtungata andũ. It is the same thing atĩ mũndũ ekwaga mwĩhoko wa rũciũ. Na nĩkĩo Kristiano moigaga thĩinĩ wa Korinitho moigaga atĩrĩrĩ maũndũ nĩ matatũ ũgĩe na wendo ũgĩe na mwĩhoko wa rũciũ noke na wende mũndũ ũrĩa ũngĩ na wende Ngai. Maũndũ macio nĩmo mathirire bũrũri ũyũ na nĩkĩo ũraigua andũ marathiĩ makaheo mbeca na nĩguo matũraga mekagwo nĩ politicians makaheo mbeca makaheo a temporary solution but they are not being given a permanent solution. Matironio njĩra ĩrĩa ĩgũteithia andũ aitũ. Ndakwĩra rehab ino ya 48 days ona twatera rehab nĩ ngwendaga gũcoka hau hanini tũtanathiĩ mũndũ 14 days nĩ tweheria mũndũ ũyũ mũrimũ wa njohi na twamwehereria kĩbii gĩkĩ kĩmeciria-inĩ
tukwenda twanjiririe kumuruta kuria tondu matireaga andu acio nikio ona tubeca ndamba gwiciria gia kuria amba gwiciria tumurute kuria tumurute kunywa mai twanjiririe rehab ta gwitu Gatundu North twina thina wa rehabilitation iria cikuo tukwenda tuthondeke rehab cikuiga andu kahinda karaihu nigetha mundu ucio mwamuruta kuria ri mucoke mwanjiririe kumurutaga training akaria kangimuteithia riu aigua ucio kwaragia uhoro wa anake itu kuria Gatundu either ni airitu kana ni anake ni marenda guteithio mahote kugia na mawira na riu njohi ino ungihota kudeal na murimo wa njohi biologically ucoke wanjiririe kumutrain maisha tondu ndio matikoro mena meikarire mega wanjiririe kumuruta muikarire mega wokira rucini mundu ni ethambaga wokira rucini mundu ni athambagia kanua wokira rucini mundu ni anyuaga gacuru umurute oguo warikia kumuruta oguo coke uthie na mbere kumuruta meikarire na mawira maria mundu angiruta na nikio ndakwira gwitu ni turenda ku make sure ati ni turathondeka kundu kuria turitwaraga anake itu TVET institutions iria citheini wa Gatundu tondu cikuo ciambiriirio ni aria marikuo no ituraga oguo ndironire TVET institution theini wa Gatundu North twina emwe tu iria iraruta wira no nayo ndirahota kuruta wira tondu ndiri na arimu na aruto aria mekuo matirateithika gugu nigukwenda kugia na system ya andu aya twamateithia ri twamatwara TVET institutions icio cituri riu ni tugucoka na ithui twanjiririe kumethera mawira tondu mawira ni maingi na aruti gutiri niguo jugaga as simple as atiriri tondu ndenda gucoka he maundu andu ni marakurera muno muciari ni areyuria ni mwana akwa ndimurerete uria wothe kwagirire ndimwikire maundu mothe no akinyire handu akinja kunywa njohi ona ari mwandike nginya wira na nginya kothi no ni aingira njohi nino mundu addiction yajagia atia na mundu akinyagira haru kona ru ni aremo mundu ni hagirie gwitio teithio ndako yo horo wa addiction yambagiriria na tundu tunini muno. Take for example, tuciitaga triggers. Woe example ya mundu uthomete ni athie na thoma na ni arikia tatu ni aratwarito ni aciaria ke thukuru handu acoka guku muciri ageria gwetha wira ri akona ndarona wira ageria guikarania na andu aria angiri akona ndarahota guikarania na andu aria angi riu akagia na kaundu gaka arikaga gakumuhonia ndagika ino kana mahinda maya tondu ni aruta mukuri andu maturigagwo ni marakara wahota kwanjiriria tu na kurakara murakaranie na mamu wanyu kana murakaranie na baba wanyu ukanjiriria gwiciria na reke tuthi tukacere na ngania mwathie gucera na ngania ri mugathie mugaikara handu kanyeki-ini mwahota kunywa fagi mwahota kuona gacohi riu mukanjiriria gutuika caught up with that tondu kuria ni gwathuka ri reke tuthondeke kaundu gaka turikaga kaundu kau etagwo behavioral adjustment riu tondu ha ni hathuka ri behavior yaku ukame adjust gwikaga kaundu kau thiini wa rehab na niguo ndakwira twanjagiriria kuhuthira uhoro wa rehabilitation ya meciria kwanjiriria gwiciria differently na correspond differently gugu haha niho ndironera andu aitu magiaga na thina ucio ukamenya mundu ni oka mucii kana ni muiritu kana ni mwanake na to wanake na iritu umenyo na thuri marathukia micii yao oguo na njohi nitutige kuga ati andu amena thina muno ni andu aya nini ona thuri menaguo ona atumia menaguo ungithie ba iria nie thiaga ngiroraga rire ndireka research yakwa na muno ni ndireciria uhoro uyu rire ndahoire ngiona ni ngwenda gutuika part of the solution thiini wa Gatundu North njohi no muhake thondekerwo a very intensive program tondu ni guthukia bururi uyu ona tungirehabilitate mundu na ire kunja no irendio tugwika atia ati ta imagine uhingirite haha ukanjira ndikanywe no ndirona nja andu makinyua kuri njohi inyuagwo for social purposes
andå arä a ingä manyuaga njohi ligo ä ĩtarä ya må rimå maikaraga thĩ marĩ andũ erĩ kana marĩ atatũ makanyua gacuba kamwe kana tũcuba twĩrĩ makainũka. No ũyũ ũtuĩkire nĩ mũrimũ anjĩrĩria kũnyua anyuaga ona ũngĩmũtwara mbainĩ ũmũgũrĩre njohi ekũnyua nginya rĩrĩa arĩnyua wone nĩ atũgũga akorwo kĩndũ hatarĩ. Koguo ĩrũmagĩrĩra ũguo. Ũyũ rĩu kũrĩ social inyuagwo kahora kahora ndinyuagwo ya kũrĩo nĩ social nĩ andũ mahote kwaria. Of course I come from the Christian tradition atĩ njohi hatirĩ handũ ĩteithagia handũ ona hanini. Koguo na andũ arĩa mamenyuaga manyuaga na ndĩkũmateithia ona hanini. Rĩu no rĩu ndĩrenda kũrora njohi ĩno ĩtuĩkĩte mũrimũ. Nĩo niĩ ndĩrenda twarie ũrĩa andũ mangĩteithania. Ciana icio ciao ciategirwo nĩ mũtego ũcio cikiona behavior ya kũnyua he handũ ndakwĩra tiga rĩu haha kĩongo kũgĩa mũndũ kũgĩa na depression he kaũndũ kangĩ gakorwo ge ka mũtugo ũkamenyera wagĩa na gathĩna kanini mũrimũ ũcio ũkahonio nĩ njohi wagĩa na gathĩna kanini na nĩwamenya maica no kũritũha mararitũha ũkona mũndũ nĩ amenyera na njohi ikanjiria gũtuĩka thĩna mũnene mũno kũrĩ we. Tarĩu he mũndũ ranjĩra my brother anyua njohi shamelessly agacoka magaconoka meta family inona tarĩu tũrorete mathigũkũ andũ nĩmekũinũka mathigũkũ kora brother yaku anyuaga kũu akĩaragia ũrĩa othe kwenda ndethambaga ena gĩko mwatwarĩra mamu wanyu kamũtu akoya agathiĩ akendia mwatũmĩra mamu wanyu mbeca agacioya agacia mamu agĩtecoka agĩticũka hau gũthiĩ gũkama ng'ombe agathiĩ akoya kabeti yake. Ũndũ ta ũcio nĩ ũragia family nyingĩ mũno professor na ũndũ ũcio ndĩrarigwo ũrĩa tũngĩka tondũ twatwara rehabilitation ciĩna goro mũno thukuru cia rehabilitation kũratuĩka ciĩna goro mũno ũngĩgacoka kanyandĩkĩra hakanjĩra andũ angĩ matwarwo rehabilitation ona imara mwega mũno na akona nĩ etahona mĩeri ĩrĩa agacoka. Nĩ tondũ reke njarie haha short term rehab no mũhaka ĩkorwo tayari gũteithia mũndũ for no less than 8 to 1 year. Ni training ĩrĩa ndathire ya ũhoro wa rehabilitation ya njohi nĩyo extensive atĩ mũndũ ũcio egũtwarwo wamũtwara eherio ndawa aheo ndawa acoka arutwo kũrĩa acoka arutwo wĩra acoka atwarwo kũndũ aikare akĩroragwo nginya amenyere gũtuĩka mũndũ ũrahota gwĩka kĩndũ gĩtagwo self regulation. Andũ aya moyo nĩ njohi ĩno ũmenye matikoragwo mena hinya wa gũtuĩka mũndũ. Rĩngĩ igua rwĩmbo rũrĩa rweragwo wĩtue mũndũ tondũ mũndũ ũyũ anyua njohi ĩyo nĩma nĩ atiga gũtuĩka mũndũ ndarĩ na kĩu ũroiga. Ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ tũraragia rĩ ndĩrakwĩrire he gakengere gakoragwo ge thĩinĩ wa mũndũ mũtwe karĩa kamwĩraga rĩu nĩ ũrahĩtia na karĩa kangĩ gakamwĩra thiĩ na mbere nĩ ũreka wega. Tũkengere twĩrĩ he tũkengere twĩrĩ thĩinĩ wa mũtwe wa mũndũ kamwe gagateithagia mũndũ kũmenya gatagatĩ ka wega na gatagatĩ ka ũru. Mũndũ ũtarahota mũndũ ũyũ ũrĩirwo nĩ njohi na yatuĩka mũrimũ ũmenyaga tũkengere tũu twake twĩrĩ maximum aratongorio nĩ level 1 na level 2. Level 1 nĩ nda na marakara na gũtirĩ mũndũ ona ũngĩmwarĩria kũu mũciĩ athikĩrĩrie. Ĩyo nĩ level 1. Level 2 nĩ mũndũ kũmenya kwĩna ma na level 3 nĩyo ya gũkwĩra kwĩ maũndũ mega na kwĩ maũndũ moru no wĩke wega na wĩke ũru. Nĩ hau gakengere kau maximum ndĩrakwĩrire mũthenya ũrĩa ũngĩ gakengere kau mũndũ ũcio ndaramenya kuoya napĩ gũthiĩ gũciendia nĩ mahĩtia tondũ kĩrĩa enakĩo nĩ level 1 ndĩrenda gũthiĩ kũnyua nĩgetha nyihanyihie maũndũ marĩa marathĩnia. Ũreke ngũiye mbeca tondũ ndakwĩya mbeca icio rĩ ndathiĩ ndanyua rĩ nĩ ngũthirathirwo nĩ thĩna wa level 1. Koguo nĩkĩo ngwĩrire ũhoro ũyũ wendaga kũrorwo wega multiple causes
multiple consequences. Kugo tugicenjia mundu nigetha ahote gucoka gutuika mundu ri na nikio rihaburo igacina goro na policy wetangicenjio ni thirikari either ihe mbeca mathibitari ihe mbeca nyingi kuri rehabilitation institutions nacio expectations na outputs tondu ungithio thondekwo gaka gathia guthondekwo na ihenya ri mundu acokaga agagucenjia andu aria maraceraga nao ri agagucenjia meciria na mitugo yake na muikarire wake ri egucoka agere ogacira kare ageraga na ni njohi ni itaga mundu haria mbaini mundu uria wihithaga mahutini akiendia tucohi tu turoiga twa 10 wagera gacira kau ugukimukora haria mahutini njohi ndingimihituka no ucenjirie gacira kau riu ugere kangi mundu ni ndwajira to ndramenya ni arehia ri ni ri agetio teithio tondu ringi taru he mundu rakurira kage ni ngeragia gutiga ngaremwo ni ngeragia ngona uti mundu na ni support taru ngerajiria nyua njohi ni tondu ari na ritana riega muno ni eciragia uria gateithia family yao yume thina-ini akonaga mathina maria mari ko we ni athomira ndari ona wira akaiguaga inadequate riu mundu ucio tu ona thina ni kunywa kana thina uria enaguo uratuma anywe nikio ndakwira multiple levels, multiple problems and multiple solutions. Mundu ucio wathomire oka akiona githomo kiu giake gutiri kundu kiramutwara na kitiramuteithia mundu ucio no muhaka oyo agarurwo handu hakuonaga nduma ni wega ukamenyaga ati mundu ucio nigetha akinye haha akinya haha oguo ona nduma ri tondu gutiri na handu ha guthiri no muhaka ni undu ungi arika undu ucio ona arika ri handu ha guthii kuona njohi niyo ajari mwanjiririe kumuonia aca kwina maundu mangi ungika ruthina uria kiriho ningi kwina thina ungi aciario no maranywa na gutiko muthiringo ndatuhutie uhoro wa andu ethi tondu acio niyo ringi ni magikwite mburite tatha riu kuri ndi maranywa athuri maranywa matirarihira ciana ciao school fees ukona mwana ni maingatwo thukuru na mucio ono waharagana ni tondu wa baba wao kunywa ni tureri uhoro wa addiction ya andu agima reke tuke hari andu aya ethi andu ethi ni watakugegea solution ni wataturigia solution ya naihenya nie dirona solution ya naihenya tondu solution cia naihenya umenyage wini ciki itukinyetie hau tukinyete ndakwira for example kugikorwo ni turagia na andu mekwenda kugarura bururi uyu ri no muhaka tuthie parliament twaririe central government ehe TVET institutions toguo mareka macihe mbeca nyingi nigetha tariu iria TVET institutions iria cikuria gwitu gatundu iria ciatiganeirio cikwenda irikio nigetha andu aya makonaga gwa guthii tukirikia kuma ndakwira tuguikara nao mwaka mugima nie ndirenda shortcut tondu yo nini ndonire kiruta wira kuria ndathomeire uhoro wa rehabilitation ni mundu arutwo maundu mothe magaruruke agarurwo na mwiri agarurwo na kuria agarurwo na meciria agarurwo na nginya maundu make ma ngoro tondu mundu wina mwihoko thiini wa ngoro yake ni ekuhota guthie na mbere ona maundu marituha maundu tikuhutha mekuhutha gutire na maundu marahutha na nikio siasa iyo ndaigua ucio munene wa youth araria akiariria Raila na akiaria uhoro wa Ruto nikio ndiroiga tugeciria uhoro wa bururi uyu ni tombe tutige gwiciria uhoro wa Ruto na gwiciria uhoro wa Raila turania atiriri andu aya turathura ri ni megututeithia kugarura maundu maria twinamo taru monywa njohi taru macio ma unywa njohi ri tutangithie parliament twarie turie central government ituteithie TVET institutions cikorwo twina rehabilitation institutions iria cikuheo mbeca cihotage kugarura gugu to gwitu gatundu north nie gwitu gatundu north ni njui short term uria tugwika ndiramerire tungeikara twike maundu uria twekaga kiambiriria tumeke uria koretwo gugika twage kugarurira maundu macio ma tuthinia ma youth kwaga wira youth kunywa njohi youth guthukia micii na waigua youth ni rathukia micii ni waigua ni marathukia biu kana ogwithukia nini ndakuhe example ya kuyora njohi cima ko tondu ni urekaga research
Njohi tiga ici kirabu tondu mundu kirabu no nginya agitware ici ciradio na kamunyore ndina thina nacio personally nie juga kuna ikinyagira na ketu atia again ni twagiriire kurora njohi icio ri ndoraga tari icio canga icio thondekagirwo na kuu ngurumo ya Karimenu ri nie ndiroigaga korwo thirikari twacira wega ri twera andu acio ni tukumakira kigo down kinene handu hakurugaga njohi njuru iroraga andu tere iroragiria andu na kuria bahati no aigua mundu ucio akigweta kana irie ciuragaga andu kai tutangithondeka andu aya moime ngurumo cia rui tumarehe tumakire go down tumagurire macini cia guthondekaga njohi njega handu ha guthondekaga njohi iyo njuru na ni megugitucokeria mbeca citu icio twa invest tondu ni mekuriha igoti no njohi icio cigikirwo munyoreri ithuĩ turi thirikari ri ni turamenya ni njohi ya muthemba uriku itondu Shangari is a very good njohi in terms of quality andu a Bureau of Standards o constituency ikaheo mundu umwe kana iria Bureau Standards macikage njohi iriku tondu njohi icio koro ciarutwo ngurumo ya rui ngurumo ya Karimenu ri cireho cia tumakire go down ri igathimagwo no ikoneka ri riu tiringikirwo kamunyore kau ndu ni karatathi ona utuika ni twaninirwo ni thirikari ndu no turatathi twitu twakoragwo na tuagaitagwirwo Shang'eo gekerio kagoti taru mwana kiara kigoti gia baba o gikinene muno nigetha gakaiganira gekeria hauru acotha cothio na ti mundu ramunywa ri agakunda na gakahinya wega hingite maitho ni uria gekaro ikoro njohio ya umirio barabara ikanyuagwo no thiethuire mwaniriri ndithuire mumioni koguo njohi icio cingirutwo ngurumo ya rũĩrĩ by policy of the government thirikari ino itu ni njega na nĩ nene na ina hinya njohi icio rutwo ngurumo moke mathondekerwo kigo down kimwe kinene mundu aheo gathito gake marugage njohi ironeka na igicikagwo standards niguo iyo ni policy igithondekerwo parliament na nĩ atuteithia handu hanene muno tondu njohi icio ciothe ndariu ni uraiguite andu marakuire andu 10 bahati ya ikuru ni undu wa wira wakwa ni nyendaga kumenya bururi wothe uria kurathi andu acio makuire ni undu wa kuheo njohi itari njega koro njohi icio ciaumirio bara andu amakirwo go downs o mundu aheo gatuka gake arugage njohi yo riu ni gutuika mo useful one nenda kwira ni twagia na mbeca cia igoti ciguteithia county na iteithie central government na mirimu ni twamenina indo icio ciikiragwo na kuu ngurumo-ini akirio mutu makorogaga magithondeka Shang'a matiuke makorogere handu turamona tukona mutu uria marakoroga mathie gwikira mataritari tukamera aya ino yaku ndina meet standards ni raiguika ina kindu gitagirire kugo kwina multiple levels of intervention ati twithiini wa thirikari no twikyo na twikyo guita njohi uguo tuthia guita na macibo na dio ujo hatilo ndutwikaga ona takikinina thiko itha twite jokete ngurumo acha ndanyita kuhithwo kuliko kuratuma na nwagithio ni mundu gitwa Pastor Joy Mwangi nyara ona ni aracera kwa kuria kurita omene Ngai Gacura akanjira kuona kuo no guo kuhana na nimegutigirira ni mateithiriria andu Gacura yani gutiri kundu na nake maranywa njohi tari kuwe ndaigua haria radio gugitangathwo ri kwa Mothiri iyo ni ucio ni mugunda wi kundu gwitagwo Gacura kwa Mothi njohi nyuagwo day and night ona hindi ino kurari na curfew andu marahingagirwo kinyumba makanyua muthenya no tuku na thirikari ikuo no riu tondu andu ni mamenyerire systems cia kuhenia thirikari which is the other issue umenye corruption in this country yagirirwo ku pronounce as a national disaster tondu ginyona andu aya marathondekera njohi kuria ngurumori umenye kuri andu aria mamarũgamagĩrĩra makahenia cibu na makahenia muthuri wa itura na magathie ginya makahenia dio koguo corruption niwe tumaga maundu macio mothe makoro magithie na mbere
So we have another system. Gwirire multiple causes, multiple effects. Ndanyita. Multiple systems of intervention. No muhaka tukarora haha na haha na haha. Na riu nikio turoiga ona kuria parliament nigukwenda guthio ni andu megutindika policies imwe cia thirikari cenjie. Tondu ogoro ni njohi cio systems iria cituragia cikuo na systems icio itangicenjio gutingiagira uyu wira wa guthondeka bururi ti president ye wiki ni president na parliament na magoti na mashibo na mahedimeni maria twitaga sub chiefs today andu acio othe marutithanie wira me hamwe mahuthire resources guthondeka maisha ma andu aitu mundu anathiri nioi ati andu acio othe ni marutithanagia wira magathondeka bururi ndero gugeithia ni Liz Wanyeke wa NIBS ngira gugeithia muno good friend of mine haya ndacoka ndero gugeithia ni Dr. Joyce Goge ni deputy governor wa kuria county ya Kiambu gucio no kwanyu gatundu ni wagwitu gatundu majira ati ndiakwira atiriri gutire for benja gatondu nginya na Kenya mathi kuria America mo no urona makiremererwo ni njohi uhoro wa njohi na ona tugithomaga na tondu ndaigua we ni kindu ikire research na gitumi kia gwitigwo ndo nginya mafuku maria mothe wina mo mani mafuku maingi mondekite megi horo nginya addiction nake tekedi uri atiriri tugithianga kahora kana tugitengera no turathi kahora tukirora uria bururi urathi na mbere njohi ka affect generation na njire hana atia makiria maranywa tha ici bururi witu in future gako hana atia o affectaga generation tariu ugirora nie jikaga study yakwa from 4 perspectives ugirora njohi tene ndianyuagwo ni ciana traditionally uo nie ni nyendaga kurora tradition yekaga atia njohi ndianyuagwo ni ciana riu inyuagwo no mundu wothe wina 10 na ndururu na ciringi 10 ungicoka kurora muthungu okari amihingiririe baini akigiria thuri mathondekage njohi ya murati na iria manyuaga kwao kuria gicagi akiingihia thina tondu ngwirire ithuraga mwaniriri wihithahithe na wona nduri wakwa was the policy riu andu makianjiriria kwihitha kwaga kunywa njohi mehithite ni twacenjia twamiruta kuri athuri tu na atumia twamirehe kuri ciana twamirehe baini ithuothe twaigananio ni mibuto uria ngia controlirwo ni athuri tondu athuri ungiokire mwana ke ndukunywa ri riu ni kwagire control ni mbeca citumaga mundu ahote kumikinyira. That's right. Riu ungirora iyo tumitaga modernity maendeleo maria mokire na muthungu mwena uyu guokire maendeleo naguo na guku thi muthungu agituma twanjiririe maundu maturehagira ruo ruingi muno makiria koguo nikio ndiroiga riu in this time tumitaga postmodern times riu no twifangire ringi postmodern time calls for reconstruction tondu twi mutondoini already tuingirire ni tuingirie mutondoini riu tungiaga kuiguithania ithuothe twage kuiguithania turi aciari twage kuiguithania turi arimu umenye uhoro uyu no guo ratuma ciana ici ne thukuru uhoro uyu wa drugs na fagi na ki umenye ni guo ratuma ciana citu ici ne thukuru na ndiuragia niki kathi muraguo ge karuru niguo ge karuru nginya nyua hingite maitho motivation tiga kurio niki kingi korwo ki motivation riu ri ndigwirire ikoragwo motivation ikoragwo short term answers to very complicated questions arenda solution ka solution ka ahinge maitho hindi yo ahingite uguo agigakunda ge karuru aigue gageikuruka acoke ario akome mukira-ini wa barabara ariganirwo ni thina uria imana okira thina uria no riu nuona riu agia na thina umwe munene mundu uyu ndanaria rucini akiuma mucii ndaiguire mubea handu turathiite mathiko mama yanko agitwira ati andu acio mokaga utuku riri andu othe makoma ona ndari na hinya wa kuhaica uriri akomaga rungu uriri na ndanaria acoke muthenya uyu ungi ninge oimire acoke tauni ku twaragia twari Kikuyu aumire athie Kikuyu athie anyue akore thina okira
thina uri oho riu no anyuire kangi kamucokie karima-ini karia oima ndero nĩ mũndũ wetikania nawe akoragwo Uganda canga nginya waragi ndigiragio na tĩndũ ingĩ manyuaga tondũ ndirahithwo anga kĩndũ ona bangi angenyuagwo nĩ kũhithwo tondu ndiwe maundu maya ndamathomeire Amerika muthoni wakwa ucio gwitwo Liz no akwire ni agiukite kunjerera hindi yo ndathomaga riu no akwire bangi riu ona Amerika kundu kumwe mundu arare kwa mihande ta uria tuhandaga thukuma nyumba-ini yaku gaku komo ukomithio ukaminywa o uria turathi muthungu haria atuhitiirie ahinga maundu maya mothe uria mahingire ri macokire makiaga solution indo ni twarehe njohi na itwamirehe na twahingurira ciana riu njohi ino yacoka yanjĩrĩria kũgerio thutha nginya thukuru muthigari uria igagwo haria kihingo-ini gia thukuru ri ni undu wa kiugo kiria ngwirire kia corruption ni kurekia ciana ihitukie njohi na cuba nigetha one kanyamo onde kuheo mbeca nyingĩ kuheo ciringi ciana itakĩrĩ na mbeca magũra gĩcuba kĩu kĩa 200 kana 300 ri ndekuheo 50. Thank you. Mathaa maitũ nĩ mathira mũndũ angĩenda gũka gũtarwo nĩwe maũndũ megiĩ ũhoro wa mũciari angĩenda gũka kwaranĩria nawe tũhe namba tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Namba yakwa ĩkoragwo ĩ 0790 764 555 rĩngĩ 0790 764 555 na ngoragwo kuria Thika na nĩ tũrĩaria maũndũ megiĩ ũhoro wa Gatũndũ na mabuku maya nĩ mathaa maitũ mathira na nĩ kũingatwo ndĩraingatwo mathaa maitũ nĩ mathira thengiũ mũno Kamau na ndigũkũhe kanya ũrie kĩũria uga ũhoro no twĩtĩre Ngogoyo Sunday niĩ nĩ tũkuonana na mwĩroreri tondũ gũkũ nginya thaa 9 thengiũ mũno Sunday nĩ Ngogoyo thaa thita cia mĩaraho nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kawaida rĩrĩ niĩ ndathi kũrĩa menyerete bypass. Asante. Bypass. Na ithuĩ twathiĩ Thika. Thank you very much. Na tucoke gwitũ Gatũndũ tuthiĩ twĩre andũ mathura professor. Yes. Nĩ mona thĩna nĩ ũgũtũthiĩ.